Ngari ĩno mũthemba wa Toyota Harrier ĩmundirio mwaki nĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Ruiru mathaa ma mĩaraho thutha wa ngari ĩno kũgũtha nduthi ĩrĩa ĩgũikũrũkaga ndaraca-inĩ ya Ruiru kuma Ruiru taũni rĩrĩa ngari ĩno ĩgũkoretwo ĩkĩgeria kũhetũka ngari ĩngĩ ndaraca-inĩ na thutha wa mũtino ũcio ndereba wa ngari aigĩrĩra ndira cia nde. Hiyo gari imegonga nini, driver wa motorbike. Wananchi hata hawakuwa wamekasirika, ni venye huyu jamaa amehepa kulingana na venye ameona amefanya, lakini hata hatukuwa na mambo. Komanda wa borithi Ruiru Alex Shikondi agĩkũmithia gĩko gĩkĩ na kuga atwarithia aya a nduthi matikwagĩrĩirwo nĩ kuoya watho moko-inĩ mao, akiuga nĩ macinire ũira ũrĩa uma ho. Unfortunately, the boda boda operators set the vehicle on fire. I would just urge them, wherever an accident occurs, let us not take the law into our hands. For an accident, it's better for the vehicle to be detained so that we can ascertain who was to blame. By setting on fire, we are losing evidence on how we can prosecute the driver if at all he could be found to be blamed. Mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũcuhũrirwo ndaraca-inĩ ĩno ya Ruiru atwarirwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kũrĩa aramũkĩra ũrigiti. Ni story manze, unajua wasee wengi wenye wataiona watakuwa confused, watasema hii ni story ya Gen Z. Hii si story ya Gen Z, hii ni accident imehappen, msee tu wasee wakakasirika juu venye imekuwa tu noma. He has been rushed to the Kenyatta Referral Hospital. So far, I've been told that he's in a stable condition. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.